Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua mbeũ njĩthĩ aingĩ matirĩ na ũmenyo wa ũrĩa mangĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa mbeũ njĩthĩ maigagĩrwo keheri-inĩ nĩ thirikari ya kauntĩ ĩno kwĩguna marĩ ikundi. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ MCAs mbunge-inĩ ya kauntĩ ĩno nĩ mambĩkĩte kambĩini ya gũteithia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ. Let not us be abused by the leaders or by the people who want political seats. Tondũ ona ni ndingĩgĩũkire na yuthi gũkũ ndĩmarehe kuma taũni moke manjugĩrĩrie. Aca ndineka ũguo. Ndehire mwanake o kuma haha na kamacini. Rũciũ ndahatũka hake akaugaga ũrĩa nĩwe watũmire nginye haha. Rĩu nĩ tũkwambia wĩra na nduthi nĩ tondũ nĩ tũkĩrĩ atindĩke na nĩ tũrĩ akenu mũno. Gĩkeno kĩao nĩ nguĩte tondũ tũtingĩkĩhota kuga haha ithuothe tũrĩ akenu. Wadi ya Shamata, Karau, Kĩrĩita, oro ũndũ ũmwe na Gĩtambuci nĩcio itongoretie gatagatĩ-inĩ ka wondi 14 iria igunĩkĩte na kĩgĩna kĩa andũ ethĩ. MCA ya wadi ici Gĩtaũ Njamba, Justus Gaita, Ken Mũkĩra na John Gĩthĩnji makiuga nĩ monete maumĩrĩra mega ma tabarĩra ngũrani iria ikundi cia andũ ethĩ mambĩrĩirie thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Encourage mathiĩ na mbere na kũnyitana mabomu ngurubu ciandĩkagwo kũrĩa gwa social services kuma hau rĩ makandĩka proposal through the department of youth. Na nĩ twahota kũmahe ngurubu icio mũgwanja at least 7 motorbikes o ngurubu yagĩa bike njega, bike ĩgũkorwo na hinya mwega. Gatagatĩ-inĩ ka wondi 25 iria irĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, wondi 11 itigetwo itarĩ na gĩkundi ona kĩmwe kĩa andũ ethĩ kĩgunĩkĩte na ũteithio oro wothe wa indo na macini cia mũigana wa ciringi mirioni 23 iria thirikari ya kaunti irarekereirie ica ikuhĩ. Gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemi akiuga thirikari yake nĩ ĩhandĩte gũtigĩrĩra nĩ yakũra mbeũ njĩthĩ kuma mĩnyororo-inĩ ya ndawa cia kũrebia na njohi. Kuona ya kwamba vijana wetu wengine wamekuwa mamilionea, wengine wamenunua maplots katika kaunti yetu, wengine tayari wamejaza kuku katika wards ambazo wanafanya kazi. Korwo twathondekerwo ũhoro wa irio iria tũrarĩma, waru, mbembe, ciĩkĩrwo mbeca njega. Okorwo nĩ ta waru tũgũragĩrwo okorwo nĩ gakũnia kau kanini ga kiro 50 ta ngiri igĩrĩ, no tũigue tũikarĩte tũrĩ andũ. Andũ ethĩ aingĩ makoretwo makĩmũrĩka ũigithia harĩ kwanjĩrĩria tabarĩra ya ũkui na makĩria harĩ rũhonge rwa bodaboda ona gũtuĩka aingĩ ao maugĩte ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua no ũkorwo ũgĩka wega thogora wa irio thoko-inĩ ũngĩgacĩrithio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.